Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri na aikari a gĩcigo kĩa Narok ya mũhuro ũrĩa ũratabanĩtio nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ iria cikoretwo igũmĩire matũra ma Ngombe na Oloroipangi. Kũringana na mũthuri wa itũra rĩa Loipangi Ole Lemein, nĩaugĩte maabitha a borithi a wathani wa matũra arĩa matwairwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũgacĩrithia thayũ meroragĩra o nyũmba ikĩmundio mwaki na nĩmagondereire wĩra-inĩ wao. Nawachia amalizwe, nyinyi ingekuja kupeleka tu maiti. Hiyo ndio mzuri nyinyi. Kwa maana ikishikwa nyinyi nawachilia. Nawachiliwa. Ikishikwa watu wa pombe, watu wako wanapenda pesa kuliko wananchi. Moses Ole Kio kũrĩa nĩ mũikari wa gĩcagi gĩkĩ nĩ atetetie maabitha a ũgitĩri igũrũ rĩa kwaga gũikia ngono andũ arĩa makoretwo magĩtongoria tharĩkĩra ici. No na kũrĩ ũguo Ishmael Rono akauga harĩ bata aikari a matũra maya merĩ makorwo makĩhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe. Tukikufa watu 100 katika harakati ya pita tuko sawa, lakini akiuliwa mchungaji, hiyo ni uchungu na ni uchungu, na tuliuliza serikali mbona hajapatikana wenye waliua Pere. Jambo likitokezea tusichukue ni Maasai, Mkisii ama ni fulani. Sisi wote ni Wakenya. Sisi tumekuja area hii, tumejumuika pamoja. Nyinyi mmeoa wasichana wetu, si pale juu tumeoa wasichana wenu. Tumekuwa kitu kimoja. No mwena-inĩ wake County Commissioner wa kaunti ĩno ya Narok George Natembeya nĩ arutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩcogera ngũĩ ici, akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Maana nimegundua watu ya Narok South ya pande ya Ololunga ni watu ya kuchungwa kama mbuzi. Mtachungwa na kiboko na rungu ya GSU. Si ndio? Watu wakivunjwa vunjwa magoti kidogo watalainika. Rĩu mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio nĩguo thayũ ũcokererie gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.